Mwega muthikĩrĩria na mwĩrori wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ, ndetwo Mũrũ wa Kĩmani. Rĩu gũtuĩkĩte gĩcanjama thutha wa Sarah Njoki, tũrĩa tũkĩmũĩ oĩkaine ta Sarah Kabu, kũringana na wĩra ũrĩa makĩrutaga wa Safaris. Rĩu mũirĩtu ũyũ wao kũragĩtuĩka aragĩcangamũra gĩcanjama, kũragĩtuĩka atĩ arauga mũthuri ũrĩa nĩ Kabu atĩ nĩ aragĩkoma na mũrũwe. Gĩtũmi arakiuga atĩ matiragĩ share DNA kana thakame ndĩragĩtwarana. Rĩu andũ makĩrutĩte maoni maingĩ mũno, nyendaga gũthomera maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Ĩni reke tũhingũre tuone ũrĩa andũ marakiuga. Kwanza akauga atĩrĩrĩ, upset dads, I think this is AI. Ruga akauga atĩrĩrĩ, they look guilty as charged. Kaja akauga atĩrĩrĩ, Kabu needs to produce a childhood photo with his mama to dismiss all the rumor. Nĩ ndĩretigĩra ĩragĩtamba mũno tondũ icio no ngĩ-search mũno ũrĩa wa Facebook. Nĩ aragĩtrend harĩa, nĩ most popular right now kumana na ndereti ĩragĩtuthũrirwo. Watoe nĩngĩ marakiuga mũno, Sarah Mtalii has accused her estranged husband Simon Kabu of having a more than just a father and daughter relationship with his first daughter Maureen Kabu. No kĩiguo ndeto cigicacĩte gwĩcaca haha. Rĩngĩ o ta ũrĩa ndagĩkwĩra nĩ atuĩkĩte most popular, no kĩota Sarah Kabu right now nĩ ara-trend mwena ũrĩa. Mawoni maku nĩ marĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ na ũgĩtuĩke wa gũ-share Mĩaki na Mĩmbi TV.